Kahinda-inĩ ka mĩeri ĩrĩ mĩthiru ciĩko cia nyamũ cia gĩthaka ta hiti na mbogo gũtharĩkĩra mũingĩ na kũrĩa irio cirĩ mĩgũnda-inĩ nĩ cikoretwo ciongererekete matũũra-inĩ ma Mwangaza, Mbũĩ na Kĩmbo gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Gĩbĩbĩri kaunti-inĩ ya Nyandarua na gũcũngĩrĩra hathara nene. Nĩmũkwenda njuge haha tondũ wa rĩrĩ ndĩtige gũtũma Ngai mwana witũ kahinga ũtarĩ na mehia oragwo nĩ mbogo na inyuĩ nĩ mũĩ ithe mũtitũrĩte mwĩrĩtwo ũhoro wa haha wa ĩria ĩno nĩ ũyũ nawe Mr. Wambũgũ atĩ nyamũ icio nĩ ithumbũrĩte andũ a Mwangaza. Gwakwa nĩ gĩthaka-inĩ mĩtĩ ĩno ya indinjina cia kĩmerera ndiumaga nja ũtukũ mbogo ciũkaga kinya hau nja. Mũrenda njĩke atĩa? No hathara to ya gũthũkangĩrio irio kuona ona andũ nĩ maratharĩkĩrwo na tharĩkĩra ya ica ikuhĩ rarĩ ya mbogo na mũndũrũme ũmwe wa mĩaka 52 arakua na arĩa marĩ nake makĩhonoka ciarera rĩu bamĩrĩ yake ĩkĩgũmĩrwo nĩ mũrigo mũnene wa gũthika mwendwa wao. Taumĩrĩirwo nĩ mbogo twĩna ũcio woragirwo niĩ nĩ ndarĩ mbere yake ngĩona yũkĩte na speed nene mũno ngĩgera rungu rwayo nake ũrĩa twarĩ nake rĩ agĩciria ũre rĩu nĩguo ehũgũra yamumire na thutha ĩkĩmũtheca rũhĩa na thutha rũkiumĩrĩra na haha mbere ĩkĩmũhũrithangia hau thĩ tũharĩ kĩhinga-inĩ rĩ hagĩtuĩka kĩharo gĩtheri rĩu ona mũrumo ũcio ndĩrawĩigua nginya thaa ici. Mũcemanio-inĩ ũrĩa wĩtanĩtwo gwetha kĩhonia gĩa thĩna ũcio mũingĩ ũtarĩirie na ruo rũingĩ marĩa magereire kumana na tharĩkĩra icio na makoria maabithaa rũhonge rwa ũramati wa nyamũ kũigĩrĩrĩka makĩria. Nĩmatwĩre atĩrĩrĩ nyamũ rĩ nĩ mwaremwo nĩcio twĩcirie ũguo tũgũgĩciĩka ona ithuĩ. Ngaigua ruo ngaigua ta ingĩthama ũkaigua gwĩka atĩa tiũkĩrĩithie ng'ombe uge nĩwacenjia ũrĩmi wa mbembe ũrĩme ng'ombe ciratũgũtathara gũtũgũta. Rũgamĩrĩri wa rũhonge rwa KWS kaunti-inĩ ya Nyandarua Peter Wambũgũ augĩte nĩ matarĩirie aikari ũrĩa mangĩthema na nyamũ icio kũihũria fomu cia kũrĩhwo hathara na ũrĩa magwĩka nĩguo kũrira nyamũ icio. Rĩrehaga thigari temporary gũkũ magaikara nao wiki cigana ũna nĩgetha mahote kũgirĩrĩrio ũhoro ũcio wa human wildlife conflict na nĩgetha tuhakikishe gũtirĩ gĩkuũ kĩngĩ gĩkumĩra thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ kana indo ciao gũthũkio nĩ nyamũ cia gĩthaka. Compensation oni ũhoro ũcio wa gĩkuũ OCS no nginya ihũrie na fomu yarĩkia kũihũrio matũrehere tũmĩrore kana nĩ njega wakorwo nĩ njega tũkamiga tũgetera the county compensation committee ya ikara thĩ tũkamĩtwara kuo nĩgetha mũndũ ũcio akahota gũthiĩ na mbere na process ĩyo nginya akahota kũrĩhwo. Thutha wa mũcemanio wa ũmũthĩ gũtirĩhwo rĩu mũingĩ wa gũkũ Mwangaza ũrĩ na kĩrĩgĩrĩro kĩnene atĩ rũhonge rwa kũrira nyamũ cia gĩthaka KWS nĩ rũgũkorwo rũgĩka mĩtũkĩ gũtigĩrĩra atĩ nĩ rwahĩtana na nyamũ iria cikoretwo cikĩmagagia. Ngĩribotera Inooro TV kuma Mwangaza Gĩbĩbĩri kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure.